Waki wa ndaraca rũĩ-inĩ rwa Kĩringa mwena wa Kabale kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere, ĩndĩ aikari maugĩte atĩ matiganĩire na kĩrĩa marauga atĩ nĩ gwĩkururia kwa waki wayo. Maugĩte atĩ kuona atĩ nĩo mwĩhoko wa kũnyitithania matũũra merĩ, ĩngĩaga kũrĩka nĩ ũgwati kũrĩ ona onjoria mwena ũyũ. Tũrĩte ruo rũingĩ mũno nĩũndũ wa means of transport ũrĩa tũthiaga thĩinĩ wa Kĩrũgũya, tũgĩthiĩ Kĩrũgũya nĩ tũrahũthĩra njĩra nene mũno kũthiĩ Yakutus. Nĩ itũmi no ndo wa barabara ĩno ndaraca gwĩkĩrwa na drain nene mũno tondũ kuma yambĩrĩria gwakwa ĩna matukũ maingĩ mũno. So contractor arĩa maraka nĩ marakona mo me slow mũno nginya ĩgatũma andũ iria andũ akawa matangĩke mũno no ndo wa gũtwara kawa. Ndaraca ĩno yatigĩrĩirwo barabara ĩgĩakwo na ĩkoretwo ĩrĩ ngunderu mũno, na andũ marauga atĩ nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ngari ikaga kũhota kũhetũkanĩra gũkũ. Mundu angirumaga ya Kĩrũgũya na gataraca kararĩ gakunderu muno, ona ngari nĩ iragwaga barũĩ. Mundu rĩu agetigĩrwo na gũkũ tuko akacunguko ya Yakutus. Arĩmi maugĩte atĩ nĩ makoretwo na ũritũ wa gũkinya ithĩi-inĩ na iganda-inĩ, na marauga atĩ marehoka waki ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩtwarithio na mbere na nĩguo matige gũtara hathara ĩrĩa makoretwo magĩtara. Tondũ ĩtianatuĩka nĩ ĩrekĩrwo rami ĩtianekĩrwo na mbere ĩrakorwo njeke mũno nĩ ngari igĩrĩ ingĩbĩtũkana nayo. Rĩu akoneta kawa na tukutuku na mũndũ ũhũthagĩra bikibiki na ngari. No rĩu ndagĩkeno akoneta tũgĩkuĩrwo kawa akoneta tukutuku kigwa ngoni ĩmwe thiringi 100. Rĩu akorwo na ngoni atĩ komino na ngiri nĩ yathira. Rĩu makĩenda mwene kandarathi kũrĩkia waki wayo na ihenya na nĩguo kũmaninĩra mathĩna ma kĩheri ma ũgwati na ũrĩa makoretwo makĩmakũrĩra maitho. So nĩ nyamũ ya bata mũno ĩngĩkorwo no ĩrĩkie kũthira, na no twĩboe nayo ĩkĩthire na ihenya nĩgetha ciana yo nĩcione gwa kũthiĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩringa Kabale kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.